Nĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Benjamin Kĩnini Kĩnyanjui ũrĩa ũrorĩire rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ a itũũra na bamĩrĩ na kĩeha. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ ona ndemu-inĩ ĩno, gũkĩrĩkana andũ maneikia thutha wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, angĩ kũgũa kuo matekwenda na angĩ gũikio. Nĩ kĩeha mũno tũgĩte mwana wa cukuru okĩte gũthambĩra ndemu ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njirigice na nĩ twakaĩte andũ nĩ marũrũnganĩte maita maingĩ mũno gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ikinya rĩoetwo. We are asking, tũrahoya county government ĩtuĩke ya gũtwehereria ĩtuĩke ya gũtũirigicĩra ndemu ĩno. Mĩtino ĩno ĩrahanĩka tondũ ciana no ciũke, mwana nĩ arĩũra mũciĩ ndũrĩmenya agĩũka gũthambĩra na nĩ tũrahoya ũteithio mũno mũno mũno. Andũ managwa haha manaikio haha na makarutwo na thirikari ndĩrĩ yoya ikinya rĩgiĩ ndemu ĩno ũrĩa mangĩka mamĩirigĩre nĩgetha ona ciana citũ igatiga gũka gũthambĩra haha nĩ tondũ no ciethe gwa gũthambĩra kũndũ kũngĩ kwĩ maĩ manini. Ũguo tũkoretwo tũkĩoya andũ makĩrutwo haha. Ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũiriga ndemu ya Karĩmĩnũ na icigĩrĩra ciayo, aikari makiuga ici no ciĩranĩro itahingaga, makĩhoya ũndũ ũyũ ũhingio na ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka kuona mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ ĩrorĩra haha. Ma ndemu ĩno yakirwo ithuĩ ta aikari a Gĩtuamba ward na kũringana na ũrĩa twerĩirwo nginya ithuĩ aikari tũtirĩ twatuĩka a kuona nginya maĩ gũkũ ma kũnyua na ĩtuĩkĩte tarĩ yo yokire gũtũninĩra ciana citũ. Ti mũndũ wa mbere gũkuĩra haha, ti wa kerĩ, na ithuĩ nginya ithuĩ twaheanire mĩgũnda itũ tũtirĩ ũteithio tuonete. Ũgwati ũratũma tũigue nginya ĩkĩrĩ nickname ndemu gĩkuũ. Nĩ ĩmeretie andũ aingĩ mũno, mũndũ ũrenda kwĩruta mũno agoka akeikia, ciana citũ igĩũka gũcera kwĩrorera igoka atĩ nĩ gũthambĩra ikagwa. Na nĩ tũgĩte na ihoru rĩingĩ mũno. Andũ a bamĩrĩ ya Kĩnini makiuga nĩ matigĩtwo nĩ mwanake mũnini ũrarĩ mwĩhoko wao na kũria thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ ciĩranĩro ciayo. Ona kaba ĩtuĩke ya ciana gũkaga kwĩrorera magĩthoma, no ti gũtuĩka atĩ toguo mwana ũyũ athiĩte. Tũraigua twĩna ihoru. Thutha wa mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa Kĩnini rũĩ-inĩ rwa ndemu ya Karĩmĩnũ gũtirihwo, mũingĩ wa gũkũ ũthiĩte na mbere na gũthingata thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rũrigicĩirie ndemu ĩno nĩ rwairigwo. Kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.